nitwagutia mwathani tukaja-ini ciaku gukwira we niwe kiambiriria ona muico mwathani. We're here to thank you, Lord, for the things that you have done in our lives. We worship you, Jesus. We give you glory, Lord. Nitwaguthathaiya, nitwakugoca. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you. We worship you alone. You are worthy to be praised. We call you Alpha. We call you Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We call you Alpha. Yes, you are Alpha and Omega. Yes, Jesus. We worship you alone. You are worthy to be praised. We call you Alpha. Yes, you are Alpha and Omega. Hallelujah. We worship you. We worship you alone. You are worthy to be. We call you. We call you Alpha. Yes, Jesus. We call you Alpha. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you alone. Jesus, we give you all. We give you all the glory. We worship you, Lord. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega.
worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Jesus, we give you all. The glory. We worship you. We worship you alone. Oh, we give you all. The glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Hey. We give you glory. We give you worship. You are Alpha and Omega. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. Jesus, we worship you. You are worthy. You are worthy. Jesus, you are worthy. Worthy to be praised. Worthy to be worshipped. You are worthy. Oh, Jesus. We worship. We worship. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Nego kuona, nego kuona, nekapa habe mote igoro wahutio nekonyi hero wako nejoe neokochera nego kuona nego kuona nekafa habe mote igoro wahutio nekoni hero wako echo nego kuona nekafa habe mote igoro wahutio nekoni hero kwakwa nejoe neokochera nejoe yediri
marina gekeno nekapa utiege sore yaku okera ohetoke ogwo neakame gegere kohetoka yakeha ona gesonoko gaitawe igoro nane gotire gaitawe wewe munene muno igoro nane gotire gaitawe igoro nane gotire gaitawe wewe munene muno igoro nane gotire gaitawe
Nekeike guthukira nakio niwega uria utekeire nigikombe kiohonokio guoya kaire ritwa riaku tuire nekeike guthukira niwega uria utekeire nigikombe kiohonokio guoya kaire ritwa riaku no kio boya nekeike guthukira newe goria utekeire negikombe kiono kio boya nakaire tware kuitheru maundu manene na makugora maria Ngai agwika imbere iria ciothe ciarĩirwo nĩ tondu yaroka kuriha nene na makugegani maria Ngai agwika imbere iria ciothe ciarĩirwo nĩ tondu yaroka kuriha we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama wariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ waku kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka maria Ngai agwika imbere iria ciothe ciarĩirwo nĩ tondu nĩaroka kuriha maũndũ manene na makũgegani maria Ngai agwika imbere iria ciothe ciarĩirwo nĩ tondu nĩaroka kuriha we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka rũtaraga mĩaka areba mũthenya ũmwe we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kariganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kariganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai
Yoligaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kĩriganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kĩriganĩrwo nĩ mĩaka warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka Kameme kayukawengi eithue aya hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranĩrie ndũgũ ĩmate makĩria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page nĩ Kameme FM Official. Kameme kayuka mwigi kendera shesheri wendete. Subscribe, like. Ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayuka mwigi ni Kameme Official. Kameme kayuka mwigi. Double tap kaende. Instagram page ya shesheria Kameme kayuka mwigi ni Kameme FM Official. Waraiki tokaraiki uki double tap tuna double tap. Instagram page ya Kameme kayuka mwigi ni Kameme FM Official. Kayuka mwigi. Sudu. Waka. Hoye hoye. Hoye hoye. Kayuka mwigi Kameme FM. Hoye hoye. Hoye hoye. Kayuka mwigi Kameme FM. Hoye hoye. Kayuka mwigi Kameme FM. Waka. Hey! Hallelujah. Nikowasha. Hey! Shangwe kwa Yesu. Hey! Nikowasha. Hey! Gayore mwega, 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 oh gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega, otora kubosa, gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega, wapishagwe kwa Yesu. Ayeto ni mwega, ni mwega, ni mwega. Ora kubosa, gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega. Ora koinera, gayore mwega, gayore mwega, gayore mwega.
wako. Wapi dansi ya Yesu tu? Hey! Ayuito de muega. We muega. Gayo de muega, mwanani wako. Gayo de muega, mwanani wako. Gayo de muega, mwanani wako. We muega. Gayo de muega, mwanani wako. Oh, tire tawe, mwanani wako. Gayo de muega, mwanani wako. Gayo de muega, mwanani wako. Gayo de muega, mwanani wako. Wapisha! Shangwe na vigele. Wapi vipicho kwa Yesu? Aha. Ire mai de kuride wero ite ona mai ire mai de kuride wero ite ona mai so natawa kwa watu Yesu wema tete Yesu natawa kwa watu Yesu wema tete ire mai kuride Osio Jesu nende mwenda ona ke ne anyenda Osio Jesu nende mwenda ona ke ne anyenda Jesu Emarata Wemwega Jesu Emarata Wakawa Jesu Wemwega Tene Jesu Emarata Wakawa Tene Tene Jesu Emarata Wakawa Jesu Wemwega Tene Tene Hallelujah. Ha. Ay. Osio Jesu nende mwenda ona ke ne anyenda Osio Jesu nende mwenda ona ke ne anyenda Wapi makofi Yesu?
Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na ngatho cia mwanya kuri inyuĩ mũratũthikĩrĩria ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Asante sana na nĩ wega ũkĩguthũke kuona nĩgetha ũkĩone ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ no kũgoca. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Engineer Tash
Waidaka Chairman, asante sana. Haiyo Tokiugarari no gosenge Nikomereria koroshi rariothe Atoire metagerera Jehova Tegena matika noro ninya Tire ikaine mugasanoka Nikomereria koroshi rariothe Atoire metagerera Jehova Tegena matika noro ninya Tire ikaine mugasanoka Nekoreka iwe kaga mautu Maria matake oteka ni mutu Thini wake maudu mothe ni maotekaga Na nekore ariothe mamwetikitie Yokeroge oguo Osha Nekomereria koroshi rariothe Atoire metagerera Jehova Emere matika noro ninya Otire ikoine mugasanoka Nekoreka iwe kaga maudu Maria matake oteka ni mundu Thini wake maudu mothe ni maoteka Na nekore ariothe mamwetikitie Wapisha Tororera ngina ayufanye nilio na moda nyongwe na moda nyongwe ngai ido ciake ciothe kindu na giki tigago tororera ngina ayufanye nilio na moda nyongwe na moda nyongwe ngai ido ciake ciothe kindu na giki nikuri ngai Maria matake oteka ni mundu Thini wake maudu mothe ni maoteka Na nekore ariothe mamwetikitie Wapishongwe Wakai ni kwega Nekore ngai wekaga maudu Oteka ni mundu Thini wake maudu mothe ni maotekaga Na nekore ariothe mamwetikitie Nekore ngai wekaga maudu Maria matake oteka ni mundu Thini wake maudu mothe ni maotekaga Na nekore ariothe mamwetikitie Wapisha kwena vigelege Hallelujah
Twenda muthikiririo tukomole. Iwe urutaga Mutheni kiara cia mahuti ukamwa barani adego mare Nandere nande wewe Ngai Nanu anamundu iwe urutaga Mutheni kiara cia mahuti ukamwa barani adego mare Nandere nande wewe Ngai Nanu anamundu kajeso Ukane kwa tereire okamone Oyo kirere ayoro yakwa Eyoro negayo ego baba Torie mwana mare ogwo tu hallelujah ware modo Wale motumbuku etoriake Etago batimayo ere igwine Jesu angetoka akemwera Jesu tigwera ware modo Wale motumbuku etoriake Etago batimayo ere igwine Jesu angetoka akemwera Jesu tigwera kajeso Ukane kwa tereye okamone Oyo kirereria koro yakwa Eyoro negayo ego baba Torie mwana mare wafisha Kera medunda waku kiugone kiugaga ati thumio nene nitũraga mũtũmwe tene na tene harĩa Ngai akũigĩte rũgama wega kũrĩega gũgũkĩra medunda waku gĩtikwagĩrĩra Gĩtirĩ gwĩtĩkĩrĩka haha nĩ ũmũthĩ kũrĩ methutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya tikwagĩrĩra Nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega Nĩ ũtugi wa Ngai wamenya ti kwagĩrĩra ũkamũgoca rũthwatũ iria thiage thutha wa gĩthi magetha ngano tongania matigari rĩrĩa Ngai akũheire gwĩtĩkĩrĩka Boazu agĩtuĩka mwene mũgũnda ti kwagĩrĩra Gĩtirĩ gwĩtĩkĩrĩka aha nĩ ũmũthĩ mũreme thutha wakwa ũrĩ meriragĩria gũkinya ti kwagĩrĩra Nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega Nĩ ũtugi wa Ngai akĩrĩgu wamenya ti kwagĩrĩra arathimagwo ũrĩa ndakũrathima akaruma ũrĩa kwendana ndorio kĩũria aigire Jakubu nĩwe wamwendire Esau akĩmũthũra rĩo ndayanyira
aigire Jakubu niwe wamwendire Esau akĩmũthũra ndaya nyingĩ tikwagĩrĩra gũtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩ methutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai wapicane Mimi nimechagua Petans. Petans, my choice. Itwalia kwa ne Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Ureherua kuna ne Petans Driving School. Petans Driving School ne kuwa ogithomera unlimited theory na comprehensive practicals. Kumeja maige megie Petans My Choice. Kuma Petans Driving School. Ikara metabu ine ya Kameme Kayokamo igei. Hii ni onashari hado hega oge invest kana wake mushie. Nation Housing Cooperative Society Limited ni maragwitira Taifa Gated Community area ni estate prime muno mita 600 kuma farafara ya Thika Mangu thutha wa Mary Hill High School. Kumenya makeria ikara mitambo ine ya Kameme Kayokamo igei.
Mwezi huu wa Mei, stage iko tayari, mic ziko on na search imeanza. Welcome to Next Superstar. Kutoka sauti chipuka hadi talanta kubwa, tunamtafuta msanii tajika wa Afrika. Next Superstar imewadia. Kuanzia tarehe 3 Mei kwenye Rainbow TV Plus, Star Times Channel 113. Nunua DTT Star Times decoder kwa shilingi 1399 ama DTH kwa shilingi 3199 uenjoy burudani kamili. Ungana na host wetu Amina na Butita kwenye Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima. Kuanzia Mei 3 kwenye Rainbow TV Plus. Lipia subscription ya DTT kwa shilingi 1199 na DTH kwa shilingi 749 pekee. Tumia star 858 # ya self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Arsenal versus Manchester City. Zimesalia mechi mbili peke yake kuweza kutia nukta kwenye michuano ya EPL. Je, Man City wataweza kuanyuka back to back Arsenali na kumaliza mbele yao katika nafasi ya pili tena msimu huu, licha ya kutoweza kuwa na pumzi za kutosha kuweza kuchukua kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo? Fuatilia mechi hizi zote za Man City kupitia K24 TV ama online kupitia k24tv.digital/tv. Cause K24 ndio maskani ya majambe. Urumwe wito niguo hinya wito turitagema. Gikuyu, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũritagema na tũrũmie ũndũire witũ. Tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Kameme, kayo kameme, kayo kamoinge, kameme, kayo kamoinge, kameme kayo kamoinge. Eizue aya, hakuhe nawe, mahida mothe twe nawe, bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranerie. Doho imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page de Kameme FM Official. Kameme kayo kamwigi. Kendera shesheri wedete. Subscribe. Like. Dio hiyo YouTube channel ya Kameme kayo kamwigi. Ni Kameme Official. kameme, kayo kamoinge, Kameme kayo kamwigi. Eizue aya, hakuhe nawe, mahida mothe twe nawe, bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranerie. Doho imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page de Kameme FM Official. Asante sana na gatho cia mwanya kuri nyu muratirora kuri mwena wa Facebook. Nijitagwo Fauru producer. Nayo tabarira ni Kigosho Night Live ni jitagwo Muthoni wa Wanja. Yes. Tutangere kuri Facebook. Nidona mundu gwetwa Joan Shi Kegwa, mundu gwetwa Wakiri wa Murera, Elizabeth Ndanu, Esiduati, mundu gwetwa Lucy Blessed, Pipingure na Kiumami Auma Online, Wanyoike wa Jiko, Jeffrey Jega, mundu gwetwa Mevik Jage, Magi Mushono na mundu gwetwa Vincent Kemani na Wamuthiani mundu gwetwa Muturi wa Hosea. Asante sana. Siroka rogone daku na mundu gwetwa Jini Atash kumana Ivasha Shirwa kubwa sita. Asante sana Musewa JK Zima, mundu gwetwa Roja Wanya, Masimo Thiongo, mundu gwetwa Samuel Maina Mataiga. Asante Anthony Mogo 67. Asante sana Galtoto, DJ Slash. Asante ndaku na Mary Hector Poli, mundu gwetwa Kairetu Kamoga, ndaku na Frida Maina Msoma Mamake Malaika. Asante Mamake Zaida na ndaku na Fanuel Kirago Keyboardist, ndaku na Maina Caleb, mundu gwetwa Shege Mollies, mundu gwetwa Smart sana Shege Jesse kuma kure Silva Miss Garaja. Asante sana Kahodwa Chapo wa Jiko Joroge, mundu gwetwa John Shege
Shege John asante kuma kore mwana wa Muranga Githumu mudogo wetu Baba Twins ndakuona Jenny fashionista mudogo wetu wa Gashiwa Kafio Cowgirl asante sana Sam Mwangi mudogo wetu Matwa Tint Vigi Cowgirl na turikana kwera Vigi happy birthday belated birthday Vigi Cowgirl yes na kenerere na Ngai amuhe miaka mingi amuongerere miaka muingi na nginya amurathime ni gwitikira gutungata ndui riu wira wake ni movu gutungata Ngai amurathime na akimuhe gwitikirika amen yes. Murithi wake ni ndakuona na mundu gwitwo Paul Matu wa ngoyo wake Mani Faith mamake Nelly asante sana na mundu gwitwo Suku mwana wa Maina na Joyce Kim Ndio na mundu gwitwa Moso wa JKX Benson Gashuku the microphone DCI Tony Shege Morris Jerry Jogona John Shege John Biki Graphics Shirowa Kubwa Seeds Dante Phyllis Thombe Washira wa Bismart na mundu gwitwa Kamau Kanyi na Jaka Willy na Githua wa Kaguogo na mundu gwitwa Jora Mwage Koba asante sana Liz Moreu the Taban Girl ndamuona ako mitamboni sana mudogo wetu Tawara wage koni ndakuona mudogo wetu Joroge James ako mitamboni sana Githua Koina waka Mashari asante sana mudogo wetu Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kore Darugo Ward Karatu ako mitamboni sana Waithaka Chairman ndakuona Dr. Hook ako mitamboni sana na mudogo wetu wa banana ageitheke muno mami na riri na kitu ka Joroge James re karari na birthday muthenya ungi wow happy belated birthday ndani agitwo evangelist ne bishop ageitheke muno ageitheke muno na ni mwageithio muno ni mundu gwitwo riri Magi wa Mushono Magi Mushono kuma kore mwana wa Frankfurt kore Germany na nio maratuhaririria kore mwana wa Jerumani ni turafanga kigosho kinene muno kore mwana wa Jerumani na to Jerumani peke yake turida ikanyita andu othe me Europe Europe yothe wow kinyadole me UK yes na Magi gitugeithirie muthuru wake Robert na ciothe team Magi wow na Mount Hebron Church kore kwa Pastor Jane magithike sana kahotho wa chapo ne ndakuona na mundu gwitwo Biki Graphics asante sana manocio ni ndona mundu gwitwo riri ati Ahiem Ken Fantan na Kinungi na Robert Karuga Robert Ahiem kana ni Ahem Ken Fantan auga andu Akinungi mageithike nongerere Nyakairo na Mwega Aigo tu Ahem na riu wekira Nyakairo Rusihana uwe watu sokia Kinungi pia na mundu wetu John Ken Blessed mureithi wa Jeans Joseph Jogona na mundu gwitwo John Disho Patrick Kanyange na mundu gwitwo Peter Pamblo na Romantic Robert Karohio Tegire kore mwana wa post kore kwa Kameme FM official yes anu agare habo ni ndakuona mudogo wetu Laban Kimse asante Agatha Bogo mudogo wetu Elijah Fedeka ni ndakuona Simon wa Kiriaini ni ndakuona Simon wa Kiriaini asante mudogo wetu Samukorogo John wa Elementaita asante sana Patrick Mwangi Kawairimo ona ndakuona mudogo wetu Thoita aka Motherboard asante sana mudogo wetu Fita waga shosho kegimo ni ndakuona na hekada shabiki to muno kuma kore etago hatia gikonyo gikonyo thoko ya Kayore he gikonyo thoko ya Kayore ekanyone kana ngumuona haha Albert Borokerito asante sana Josemo Korino mudogo wetu Ngugi Boro Mechanic asante Duncan Chalo ni ndakuona Monica Thiani dugata ya Ngai kuma kore mwana wa Ndagureti Dina brana kuhujia Jesu Festus Mongera asante sana Matu wa Deya Gatune ndakuona Emily Felix asante sana na mudogo wetu Ithira Mirian kuma kore mwana wa Gashie asante Isaac Kinyanjui kahotho wa chapo kuma Kingero asante sana mudogo wetu MP Julius Joyce Kim na mudogo wetu Naomi Mwagi wote wako mitamboni sana Nidona mudogo wetu Burianova Jerry kuma Europe Sizek
na mundu gwitwo Johnson Jori, mundu gwitwo Tawala wa Gikuni, na nindona mundu gwitwo Marufo John, na mundu gwitwo Isaac Gatimo mureithi wa Jinsore ngi nindona Liz Degwa, na mundu gwitwo Lizicious Nkatha. Wow. Umuthi andu akigocwa matire ndaithiru. Ate ucio reima wa Czech Republic aletwo there? Aletwo riri. Europe aletwo Burianova Njeri. Burianova Jerry. Kane Burianova Burianova. Acio. Kuma kuria Czech. Yes. Acio then tukumatangathira muthenya wa kigoco. Yes. Kuria mwena wa Frankfurt. Mitaboine ya Kameme Kayuka mwingire ndirenda tuigue kiugo with one and only Bishop Pipingure kuma kuri uguo mwena wa Githurai 45 Hope of Life Family Church. Karibu sana Bishop. Thengi muno Paulo. Na ndake ni gukuona. Ndake na muno. Na ndake ni kuona muthoni. Ni kirathimo kinene muno andu gutigana na makonana ringi. Amen. Kiwi kirathimo kinene muno makiria. Niguo. Na ngacokeria Ngai ngatho nundu woria atwendete na wendo wa magania muno na thabari ciakwa cikorwo ci njega na Jesu ni mwathani na no turahunjia Githurai. Yes. Na andu a Githurai kanitha wa Hope of Life Family Church. O the thaici me mitambo-ini akina Karanja etaga John wa Ken Breast na Liz Nkatha othe tungimera atiriri Ngai amarathime. Na kwina angi me kuria kanitha-ini witu kuria makihoya thaici and we thank God tondu riu mambaga kurugamia mahoya maigue kigoco na maigue kiugo mathina mbere na mahoya. Ngai amarathime. So we thank God for that. Amen. Ndake na gukuona. Ndake na muno. Yes. Karibu sana. Thank you. Na ngacokeria Ngai ngatho Paulo tondu wa kiugo kia umuthi kiria mwathani atuhete na itanamba gukiaria nyambe ngeithie muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi na rimwe maritwa makwa njitagwo Bishop Pipingure kuma kanitha-ini wa Hope of Life Family Church Githurai mwena 45 na makanitha maria mangi mothe mwathani atuhete na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro-ini yakwa. Na Paulo tukwaria ociugo nguhi muno ane njui Ngai ni eguturathima. Na tuguthoma thiini ibuku ria Exodus chapter number 13 verse 17 na tukurathimwo ni mwathani tondu muthoni amenyerete kuthomera na ni njigua ni athomaga wega Gikuyu Ngai ni amurathimite. Thirire kaitu gakwa kanyandikire message umuthi ya gucokeria andu ngatho Gikuyu kiria kanyandikire ni ndirona ta kiu riu ni ndihariirie kubundithia mwana ucio Gikuyu tondu ni ndathomire A E I O U yo ndari Gikuyu A E I O U O mwatiga A A E I O U O nena I nena A hatire tugaga A E I O U E O no ru gwitu twathiaga A na I yakoragwo hamwe A E I O U O A E O U kana mwalimu ucio ndio ina thire gwitu ni gwagithomithagio Gikuyu tondu ni thomete riri tawa wa kaharacagere heitete hihi-ini ni ihehu moko na mako Njoroge na Mubara Njoroge na Mubara na thithia na mundu wa Gicuguma kwanja cino hatari ucio muthoni ndanginyita na kangitwaranagia atiriri cucu wanyu matumanene niki nganegetha iguage wega okay muthoni ni guthoma Gikuyu and we thank God na inyene muiritu wakwa ni rabatara guthomithio Gikuyu na ni ngumuthomithia wega ingirora message ona ndi kindu ingiona but we thank God okay ndu tuguthoma thiro wa Exodus chapter number 13 verse 17 na andu aria othe makoragwo ku thiini wa kigoco giki Ngai witu aromarathima aria maturaga mahoyaga ni ndronire mutumia umwe wa kuria na ikuru handu hetagwo Baruku mutumia ucio Paulo ehingaga ni ndu wa kigoco giki koguo kwina andu mahoyaga makira mwathani rathima andu acio matungataga utuku and we thank God acio matuhoyagira acio matuheaga support acio makoragwo me on Facebook na radio-ini Ngai witu aromarathima muno riu reke tuthome na Ngai guturathima Thama 13 muhari wa 17 yes na gugikinya atiri ati hindi iria Firauni akorirwo arekete andu mathiiri Ngai ndamagereirie bururi wa Afilisti ona haria njira yo yari nguhi ni gukorwo Ngai oigire atiri ndiika uguo nigetha hihi andu aya matikae kwirira magicemania na bara nao macoke Misiri. Thank you. Na kiugo kiria ndira kuga ni atiriri
muturire uyu tuturaga ni muturire wa bara mundu kuma ciarwo njiragwo tondu ndikire ndakorwo ho ati kana kangiciarwo kaguthagwo nigetha karire aiko gatikuririte ni gatamuragwo ni gutira ngikiuga gatamuragwo ku tondu ni undu kiuikaine ni gutira ngikiuga gatamuragwo ku nigetha karire tondu ino ni thi ya mathina mundu oka guku thi ino ni thi ya mathina na tuturaga thini wa fight kurwa bara na muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi mundu tekurwa bara ndari amukira kiria kimbere yake tondu kiria giothe mundu arabatara guku thi no nginya witikire kurwa kinya ukione. Amen. No ririkane undu umwe ni ati guku thi gutiri kiega kiumaga hega. You have to fight. No nginya urwe Paulo kinya guka guku studio mundu akagora uguo no nginya kono warua ni bara mundu akoragwo arwite mundu aturaga Nairobi matuko make mothe ni bara mundu turagia family tondu ronire muthuri umwe ena family yake ena mutumia wake miaka 50 mara celebrate miaka 50 guikaranira mutumia koguo uguo ni bara tondu reke ngwire aikorwo ni kuri kiheo athuri makoragwo mena kio ni kiheo gya guikara na atumia kiu ni kiheo kinene muno na Paulo ndiroragia atumia atiriri hindi ingi ndirari seminar na athuri ndiramoragia atiriri muthuri eritwo ni Bible akendanaga nao na atumia magathika riu ndiragia gwatiriri Paulo mwina muthone ni ngenda munjokerie muthuri ni mwathiki kana ni muremi ni mwathiki tondu arerwo endane nake mutumia ri akerwa atia athike uguo ni kuga mutumia ri ni mwathiki kana ti mwathiki uri urerwa nganu otaye mwathiki Tarehe mwiritu wakwa witagwo Princess aranjiririe mathabu ni marehaga thina muno na subject iri ciothe ni ahotaga no mathabu ni mamurehera mathina ona mekaga ringi na mathaa matatu kigeranio riu kaje ni muikarire muno riu kari ndirathi cukuru urenda kuja ni subject iri konderie mwarimu arore mathabu tondu ramaingiria kwa mundu athagwo undu uria atarahota undu uria umuhinyagiriria muthuri na kerwo ende kuo nake ti mwendani tondu muthuri endaga tondu tutikire seminar kuhunjia tukuhunjagia ri muthuri endaga mundu wothe arona ono igire ngari ni nende mundu reke tutige na ndeto icio nikio arathwo endane tondu ti mwendani tondu endaga mundu oro wothe uria akora barabara no ni gutuikaga ati mutumia ni mwendani muno ungiigwa mutumia waku akwira ni akwendete na mani akwendete ucio ti theru na mutumia ndangitua uguo niguo kuhana na ru ndirakorire mundu uyu haha wina miaka 50 thini wa kihiko giake ndirona mundu ni ageretie muno ni bara arwite na ndiraroga Paulo ndona atiriri mundu athikwo ri mundu waku athikwo na niguo na unjire kiuria kiu na kio ri igunyu iria ciukaga ri cikoragwo mwiri-ini wake kana ciumaga kuu tiri-ini cikoragwo mwiri-ini aca Paulo ti utwira uguo kuu ona thaa ici reke tutie kuga muhano wakwa kana waku wa muthoni kuu ona thaa ici ena cio mwiri Njici metaga cells na andu good uguo ni kuga atiriri igunyu ici ri ciekuo mwiri-ini no ni kuri kiria gicigiragia cikunina riria wi muoyo na ngicira ria twathomaga ri cietagwo white cells irio ciruaga na igunyu ici ciruaga na kiria kiruaga na mwiri waku uguo ni kuga kinya mwiri-ini wa mundu aturaga thini wa fight thini wa bara igunyu ici kenda gukira cikurie cikahurwo ni white cells white blood cells yes Mzee todo mete biology udhoni 1990 Nezicio murume ni tukamacokera Friday thigari cia mwiri ituraga iruaga na kiria kingirwa nawe riu twathoma Bible tuigwa atiriri haha ri ni hari andu me haha Aisraeli maumite Egypt
makirora bururi uria merirwo ni Ngai wina iria na wina uki riu Bible irauga atiriri ati nake Ngai ri riria andu amomire Egypt ri amagereirie njira ndaya njira ndaya ati nigetha hindi ya makona mbara ri matikone na matikana menye njira ya gucoka riu ni nguragia mwathani kiuria agikorwo Ngai nioi kana ni yakwa hari riri arangeria njira ndaya niki tuigwa Bible yuga atiri nigetha ria mukona mbara ri mutikana coke reke njira muthikiria atiriri muthenya wa umuthi njira iyo ya muthiururuko ri tondu andu Israeli mathiururukire magithiururuka matuko maingi oro handu hamwe muthiururuko uyu ri niguo nguragia mwathani atiriri githi gutikiri atumia githi gutikiri athuri gutikiri ahunjia maturaga thiini wa muthiururuko miturire yao ituraga o handu hamwe mĩciĩ yao ituraga o handu hamwe mena cioneki no cioneki ciao ri maturaga o handu hamwe gutiri kinya makinyaga no ririkane kuria marathie ni bururi uria wa kiraniro na muthikiria wa kamemere ngora gukuria kiuria kimwe githi gutiri kire na iroto iria warotire gutikire cioneki iria wonire no ni ngora gukwira atiriri ono ngoro wi njira-ini ya muthiururuko Ngai ena mubango mwega nawe amen tondu Ngai arauga atiriri ni egukuruirira no ngithoma thini wa Exodus o hau chapter number 14 o hau tuguthomaga ri uthi 14 irauga atiri muhari wa 14 ati Ngai ni egukuruirira urabatara tu o kurugama kuko Ngai ni egukuruirira muthikiriria wa kameme utuku wa muthi ni ndiraigua thini wa ngoro yakwa ati ni kuri andu maturaga mathiururukaga handu hamwe maturaga oro handu hamwe haria mari miaka 10 mithiru noho mari umuthi ngwara gukurathira atiriri ati mubango wa Ngai uri oho Ngai ena mubango mwega mafu ya Ngai yakuri urathie ari onayo na ngithi kurikiria Paulo ri to twi thiini wa mbara ande kura muthikiriria atiriri ono ngo ni urathiuruka ri kwina ndu Ngai arenda gwika igura muturire waku amen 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 ni hari mutungatiri umwe andi gutira ngimugweta ritwa na niramenya matuko maya matene ukurikia form 4 wathiaga wonete wira 1970s 1970s 60s na ku ruri arikirie form 4 ri akigwa thini wa ngoro yake atiriri ati athiaga ikaragia kanitha guikagia kanitha riu baba wao ni athiri arakarite muno agithia kimuria atiriri ndiraguthomithirie utuike washimani wa kanitha ndirenda muthikiriria wone njira ya muthiururuko mundu uri akiurio ni ithi atiriri ni nderira akirwo ni nderira ni guguthomithia na we nduri mwana wakwa Ngai akiareria mundu uria kigo kimwe kiria ekwira baba wao akimwira atiriri baba ni njui muthenya umwe uguo ndirahingurira ngari cia andu nuguo ndirahingurira andu maigare kanitha ni ngahingurira Ngai ni ngahingurira Ngai muthenya umwe na ria ngamuhingurira maundu makwa ni magacenjia ni akahe kiria heaga andu aria angi ni akahe kiria kinyagiria andu aria angi mamwendete ni akahe that man agithi na mbere gwitikia mwathani ario njira-ini ya muthiururuko ario njira-ini yo kundu kuraihu kuria Ngai amugereirie kundu kwina mbara no arathi na mbere kurua agikinya handu hangi ageka kanitha wa mabati na kuria moro aka kanitha wa mabati ri Moi ri akigerera 1979 Moi akigerera hau akiwa ndenda kuingira kanitha eno ndenda kuingira kanitha eno ni ngwenda kumenya pastor wa kanitha ni uriku mundu uria wa Ngai uria tuikite pastor riria onire Moi aingira akiuga Ngai wa iguru he kiugo kiria ngwariria muthamaki wa bururi he kiugo twathire agituria andu agithaitha Ngai Moi aingira ri finally akimuria atiriri ukwenda gwikire atia akimwira ni ngwenda njuke State House tunywe cai nawe he ande makirigwa atiriri githi ndurio kirio ngienda cai oka guku Nairobi ri tondu muthenya wa kinyire ri athi State House Moi akimuria atiriri ukwenda ki akimwira ni ngwenda aka 20 tondu ciana ciakwa ciakwe kuruma Ngai ni thina ni ngwenda uhe aka 20 na kuria gicagi-ini
ucoke uhe kainya guku Nairobi kegwire moya te ahurire thimu kwa radi akwende na mundu haha mundu wa Ngai ciana ciake cia kwikuruma Ngai ndauga ati acaririo mugunda wa eka 20 na guku Nairobi acaririo eka 4 it happened wow tondu muthenya umwe ni ahingurire Ngai murango aciari aria monaga tari kura orire aciari aria monaga gutungatira Ngai tari thina aciari acio makiambia guikara muturire mwega ciana ciake muturire wao kiambia gucenjia tondu kuri Ngai na Ngai ena mafu yaku ya kuri urathie ona ngono na Ngai waku tara guthiururukia kioneki kirioho reke tuhoe amen ndagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku mwathani ni wega ni tondu wa kuhe ciugo cia kwaria utuku wa umuthi na wekira kanua gakwa maundu ma kwaria utuku wa umuthi mwathani ndagutia ndagucokeria ngatho ni wega ni ndu wa muthikiria wa Kameme kuria guothe ari Ngai witu ri kuria andu maratuthikiriria mari kundu kunene muno toigwa kinya angi mekuria bururi wa Germany na angi mekuria America na angi me mabururi mangi matiganite ona angi me bururi wa Kenya Ngai witu ndaguthaitha itikira kuigwa mundu oro wothe ihoya riake ni ma twi thiini wa muthiururuko cionege cito igaikara maundu maria twana hoya tukona ta maturire muno no ni tondu wi muoyo we niwe wina mafu ya kuria turathie mwathani ndakuhoya witikire kuhe mundu uyu hinya utuku wa umuthi arwe bara okinya kahotana ritwi ria Jesu ndagucokeria ngatho tondu wa mundu wothe murwaru ndahoya kuhona igura muturire wake ona ninge mwathani wakwa ndahoya ni undu wa mundu wothe rugamiti hoya mbere yaku ndahoya rihinge toria mwathani we ungienda ritwi ria Jesu amen and amen amen thegi muno faru ndu wakanya kau wahe na no njende kwira muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi maritwa makwa ni ndu wa mundu uria tuma haha tukiambiriria ni njetagwo Bishop Pipingure na ndungataga kana witagwo Hope of Life Family Church Githurai mono 45 na kana witu ndukoragwo wi kunene wana woka Githurai roundabout haria roundabout ikoragwo mundu umite na Thika kana mundu umite na town Nairobi town ucukaga hura roundabout ini ugoka mwena uria wina Family Bank na Cooperative Bank wona woka bari iyo ithiaga Progressive wakinya haria kienda ni hari reri waikorwo wi maguru ni ukuringana footbridge hau footbridge iri igukuiga ri hau niho gate ya kanitha iri cinyitanite uguo na ikorwo kana ngari wona wakinya haria mbere haria crossing lane ni ukurumirira barere ina cabros ugekinya kanitha-ini koguo ngioka Sunday Ngai ni wakurathime ungira tuonane nawe muthenya wa Wednesday ndinda kanitha-ini kuma thaa 4 okinya hwaini thaa 10 ungioka no tunyitanira hamwe nawe naguo Sunday no twina ibada njaga muno ibada ya kirathimo turari horo wa ruo rwa Gethsemane ungioka no tuhoe nawe aikorwo na ibataro nario no tuhoe namba yakwa ya thimu ni 0721 116644 no njokera ringi muthikiriria namba yakwa ya thimu ni 0721 116644 ungienda kuhurira thimu ni wega na ungihurira muthenya ni wega nigetha tukaraniria no muno ri ndwanyandikire message nigetha tukakihota gwitwarana wega na Paulo twina igongona ndirenda gwitira muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi na igongona riri ni ria gucokia ngatho ni undu wa mundu wothe wana tunyitirira tugiaka mwako wow na igongona riri ni ria bata muno guka twire Ngai ni wega number 1 twira Ngai ni wega ni gutwarana hamwe na ithui tucoke mundu wothe wana tunyitirira ashirika a Hope of Life Family Church matokoretio ni chairman ugwitwa Njoroge Ngai aro murathima wira uria turutite wa gwaka kigongona mundu wothe waiguire mwito uyu wa a call of building sanctuary ritana ria gwaka kigongona na tugire kigongona nikio kiaragiriria mundu na kigongona nikio gitetagira mundu na ruto twina igongona inene muno ria gucokia ngatho kwi Ngai na kwira andu aria matunyitireire ni wega na ni mweri 8 tariki 8 June 2025 Sunday yo ku ungiuka Ngai ni wakurathime na twakwa twina maundu matatu gucokia ngatho gucoka kwamura nyumba yo hau rikinyite 70% na tucoke ningi to launch the other phase the second phase ya kurikiriria gwaka turafatara plaster turafatara gukoroga nyumba turafatara dirisha tugafatara mirango ungiturehera kindu muthenya ucio Ngai ni wakurathime
tutirarega kindu o giothe ukona ciringi 100 200 500 muthenya ucio kinye ugaturehera na Ngai nĩ agakũrathima no ngĩkorwo wĩ nacio na no wende gũtũma no nguhe namba ĩrĩa ũkũhũthĩra na Ngai nĩ agũkũrathima makĩria namba ĩyo nĩ 07 12 21 03 03 no njokere rĩngĩ na mbere ũngĩenda gũsupport nĩ wĩra ũrĩa tũraruta no tũgũrĩre dirisha no tũgũrĩre mũrango no ũgũre thimiti ĩmwe na no wone kĩrathimo kĩnene mũno namba ĩyo nĩ 0712 21 0303 rĩtwa rĩkuma Paul na ti Paulo ũyũ ti Paulo Njau koguo ũngĩ support ũguo Ngai nĩ agũtũrathima na mũthenya ũcio Paulo ona ino ndagwĩta na muthoni ũkaitũcokie ngatho na tuke maũndũ mothe twĩ hamwe Ngai witũ atũrathime makĩria amen asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ rĩu cihandĩte wega thaa 6 na ndagĩka 1 Kameme